Thaama gĩcunjĩ gĩa 11. Na rĩrĩ, Jehova nĩerĩte Musa atĩrĩ, nĩngũrehera Firaũni na bũrũri wa Misiri mũthiro ũngĩ ũmwe. Thutha ũcio nĩakamũrekereria mũthiĩ muume gũkũ. Na rĩrĩa ageeka ũguo, nĩkũmũingata akamũingata biũ. Ĩra arũme othe, o hamwe na andũ-a-nja mahooe andũ a matũũra mao indo cia betha na cia thahabu. Jehova agĩtũma andũ acio metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri, na Musa we mwene aarĩ mũtĩĩku mũno kũu bũrũri wa Misiri nĩ anene a Firaũni o na andũ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ ũcio Musa akiuga atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, kũrĩ ta ũtukũ gatagatĩ nĩngatuĩkania bũrũri wa Misiri wothe. Mwana wothe wa kahĩĩ wa irigithathi gũkũ bũrũri wa Misiri nĩagakua, kwambĩrĩria irigithathi rĩa Firaũni rĩrĩa rĩikaragĩra gĩtĩ kĩa ũnene, nginya irigithathi rĩa ngombo ya mũirĩtu ũrĩa ũrutaga wĩra gĩthĩi-inĩ, na marigithathi mothe ma ng'ombe o namo. Nĩgũkagĩa kĩrĩro kĩnene bũrũri wa Misiri wothe, kĩrĩro kĩũru gĩtarĩ gĩakorwo kuo, na gĩtakagĩa kuo rĩngĩ o na rĩ. No gatagatĩ ka andũ a Isiraeli gũtirĩ ngui ĩgakũgĩra mũndũ, kana ĩkũgĩre nyamũ. Hĩndĩ ĩyo nĩũkamenya atĩ Jehova nĩekĩrĩte ngũũrani harĩ andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Anene aya aku othe magoka kũrĩ niĩ, mainamĩrĩre makiugaga atĩrĩ, thiĩ, wee mwene o na andũ arĩa makũrũmĩrĩire. Thutha ũcio nĩngathiĩ. Hĩndĩ ĩyo Musa acinĩtwo nĩ marakara, akĩeherera Firaũni. Jehova nĩerĩte Musa atĩrĩ, Firaũni nĩakarega gũkũigua, nĩgeetha morirũ makwa gũkũ bũrũri wa Misiri mongerereke. Musa na Harũni nĩmaringire morirũ maya mothe mbere ya Firaũni, no Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni, na ndaigana kũrekereria andũ a Isiraeli moime bũrũri-inĩ wake.